nitumucamite tigucamirwo igwicamira tumwicamire ndukio mucame tiga gucamirwo wigwacamaga wega kwiuki guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngwiraga mbere ya maundu mothe thiini wa mitambo ya nikio kiigaga ithu twambaga kugathiriria Ngai tugaga ni Ngai muthingu ni Ngai mwihokeku ni Ngai muma andu na ndahana mundu wa thi undu uria ungenagia muno wa Ngai ni undu wa kiheo kia muoyo thina ndugite na thina nduturaga maandiko ma Ngai mauga thiini wa Mathayo twambe tumathe uthamaki wa Ngai mbere maya mangi ni egutukiririria ti ati hatiragwo maya mangi ni egutuhe heragwo maya mangi ni egutukiririria uguo ithuĩ nithuĩ turegaga indo Ngai ni acirekereirie nigetha atukiriririe thie mitambo-ini ya nikio kiigaga utusubscribe utushare uturaikire na hau kiando twandikire thamaji uturie atiriri kai umuthi mitambo ya nikio kiigaga yoka nau o muthenya ngurehagira ageni a mithemba mingi na ndirakwirire ngurehagira andu twaine nao andu tutowaine nao andu tumite nao kunene andu tuhacurite nao muthenya wa umuthi na mutumia murata wakwa mutumia tumite nake kunene riu tiguo andu maugaga ati kunene akwa muno twamenyanire tene muno 90s kuria Rifarori niguo ngona mutumia uyu akugeithie akwire maritwa make wona akugeithia na akwira maritwa make direct nigukuonia uria tugwika karibu sana my sister asante sana karibu sana ndakena muno murata wa zamani yes. na ndona Ngai ni okire gwiciria twirigaine ndi twahunyukite muno Ngai wa Israeli na Ngai ni ari tha ni una ndagikira ndakuona gitagwo evangelist Margaret wa Komu yes na nyendete mwathani amen ngakena ni utugi wake yes na ngamenya ati Ngai ndatiganagiria andu uria Biblia yugite ati ari athingu gutura ndi magitirite yes na ndire hindi ngamatiga ta imagine ndingirora mawega ma Ngai ni maingi muno ndahonokire kamburi ndikairitu kanini niguo kairitu gatari undu koi o Ngai tu o ati gutiri undu ungi njui niguo njui o hau yes na nginya muthenya wa umuthi wega wa Ngai ni utumite ngoro ndi haha no kandigana yes na guku thi kwaraga riuari ni ndi undu ungi ndiriragiria yes no ni ndiriragiria tu kuigua Ngai niguo tondu Biblia yugaga atiriri ati erire Jeremiah before I created you in your mother's womb utanobo ndaine ya nyukwa niguo Biblia yugite ni ndakuwi yes uguo ni ndoikaine ona thi tombitwo na akithura igua he chose me yes niguo Biblia yugaga I choose tinywe mwathurire ni ndamuthurire yes ngakena tu ni guthurwo ni Ngai na ngaigua ndina thayo na raha nyingi muno ni kumenya Ngai ni anyendete na njerire ena mubango mwega nani Jeremiah yugaga atiriri I know the plans that I have ni njui mubango uria ndi naguo gutira makani mibango ire yukaga kana maundu maria mokaga no hena mubango special Ngai akoragwo naguo iguru ria muturire waku he maandiko maugaga atiriri nigetha njikire ciugo cia kuhinya cia uria erire Jeremia maandiko macio maugaga ati ona atanomba ngumba cia kumba bururi we wari uku hindi na mundu arenda gwaka nyumba ri aba kugura thimiti kagoto indo icio ciothe nigetha ambiririe mwako Ngai ona atanamba kugura indo icio nigetha ombe thi we wari uku kabisa ucio riu ni rĩandĩko rĩa gwĩkĩra mũndũ hinya muno ndũngĩmena especially mũndũ ũyũ ũhoro na ma na roho wa Ngai niguo mũndũ ũcio ndemenaga niguo na ndakuaga ngoro amen Ngai akũrathime nĩ gũka amen karibu sana wĩigue wĩ mũciĩ niguo niĩ ndagatha Ngai niguo ndagatha Ngai tu na ndauga arogocwo niguo tondũ nĩ tuonana rĩngĩ niguo ma
na andũ mena riri wa Ngai. Kiu nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kĩama. Tumĩte kũnene. Tumetoka mbali. Rĩu rĩ, kĩhumo kĩa Wakomu nĩ kũ? Wakomu aciarirwo kũ? Wakomu aciarirwo Nyandarua. Nyandarua. Kũndũ gwetagwo Kĩpipiri. Kĩpipiri. Kũrĩa Mĩharati. Mĩharati. Agĩcoka akiuma kũu agĩthiĩ Bushi. Bushi. Kũndũ gwetagwo Gĩta Bushi. Yes. Gĩthaka kũndũ kwĩyo nyingĩ mũno. Kũndũ kũu nĩkuo nyumĩte ngathomera kũu cukuru getagwo Gathuthi Primary. Ngĩcoka ngĩthiĩ oro kũu getagwo Gĩta Secondary. Na ndendete Ngai. O ndĩ kũu primary na ngĩambĩrĩria kũina kanitha. Nathoma kanitha wa Full Gospel. Yes. Na nĩ ndainaga. Na ndambĩrĩirie kũina tene. Tondũ mũndũ ũrĩa kwaya master ingĩakorirwo itarĩ kuo gũtiainĩkaga. Nĩguo. Rĩu Ngai tu nĩ andaithĩtie tu mwena-inĩ ũcio na akĩni prepare ndĩ o kairĩtu kanini. Yes. Ũguo nyumĩte kũu. Umĩte kũu. Rĩu rĩ, Nairobi wokire atĩa? Nairobi. Nĩgetha tũcemanie rĩu gũkũ. Ndauma kũu rĩ, ngĩcoka ngĩthiĩ Naivasha. Ngĩthiĩ kwĩ my sister. Ngĩkora my sister ena ministry etagwo Pastor Jane. Yes. Tukĩambĩrĩria kũina kuma 1990. Tukĩambĩrĩria kũinaga stage. Tu kana nĩ ũĩ nĩkuo nderutĩire kũhũra ngita. Nĩ hũraga ngita. Nĩ njũĩ. By the way. Yes. Ndahũraga ngita stage andũ magoka. Makaihũrĩra kuona kairĩtu gaka. Yes. Ũguo nyota ũcio wa kũina warĩ kuo. Yes. Hadi 1994 Ngai akĩhe rwĩmbo raugaga tazama naja upesi. Taina. Nikiwa tazama naja upesi nikiwa na unjila mikononi, nitamlipa kila mmoja kulingana na kazi aliyofanya. Oh, yes. Mimi chemi ya maji ya uzima, yote ajaye kwangu ataona kiu. Rogathi ũguo. Yes. Na ndaina rwĩmbo 1994. Ai. Ngĩigua na no nyine. Yes. Ngĩcoka o hau ũguo rĩ nĩ ndambire gũtiga kũina. Ngĩthiĩ tiga gũthiĩ na mbere na kũina. Na ngĩcoka in 1998. Yes. Nĩguo ndainire kiugo gĩakwa kĩa mũico. Rwĩmbo rwahitire mũno. Yes. No ndũrĩ ndĩkĩriga maitho-inĩ ma andũ, no maitho-inĩ ma Ngai ndirekĩriga. Yes. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Oh, yes. Ngai ũcio wombire thĩ na kĩũmba igũrũ, nĩwe niĩ ndĩraĩire nginya ngoima kuo. Oh, yes. Ũcio ũthuthuragia meciria makwa, ona tuo tuco tuothe twa ngoro. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Nĩwe mwĩgitio wakwa wĩ handũ igũrũ. Oh, yes. Nĩekũrĩrwo nĩ atheru hĩndĩ ya thĩna. Amen. Nĩwe mwĩgitio wakwa wĩ handũ igũrũ. Nĩekũrĩrwo nĩ atheru hĩndĩ ya thĩna. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ. Kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani. Ngĩina rwĩmbo rũu hĩndĩ ĩyo ndehingĩrĩte Karumu. Hĩndĩ ĩyo nĩ ndakinya ndauma Naivasha. Ndaigua angaca reke thiĩ wĩra. Ngĩthiĩ wĩra ngĩandĩkwo nĩ my brother. Wĩra wa hardware ndĩ manager. Arĩ na hardware nene mũno Olkalau. Nĩho ndaiguithirio Mwathani aheire rwĩmbo akĩnjĩra Margaret Wakomu, nĩ ũmenyaga kiugo gĩaku kĩa mũico nĩ niĩ ndĩ nakĩo. Ngĩigua ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno. Kiugo tareke twambe twarĩrĩrie ũhoro wa what are you meaning about kiugo gĩaku kĩa mũico? Ũguo nĩ kiugo kĩrĩa ũkaria ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kũhurũka. Nĩ oĩ kĩa mũico nĩ kĩrĩkũ? Na ekauga atĩrĩrĩ atĩ ona rĩrĩa maũndũ maritũhĩte, ona rĩrĩa ũraigua ta ũkinyĩte mũico, hena ũmwe wĩna kiugo gĩaku kĩa hope. Yes. Kiugo kĩa encouragement tondũ I was very down. Yes. Na rĩrĩa ndaiguire nderwo kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani rĩ, ndoire fasting ya thikũ 30.
ngiuga kuma umuthi ndinyuaga cai ngitunga rwimbo ruru na ngiuga ruru ngathie kuruinira ngaria ndaruina. And that's what happened. Ngithie na maithori maingi ngihoya muno kira Mwathani we wanjira niwe wina kiugo giakwa kia mwisho ndaithia Mwathani ugakinyaniria kioneki giakwa. Na reke ngwire rwimbo ruu ndaina rukihiti muno in the market. I know that. Na rwa hiti niruo rwacokire kundu ona ndiaumire kou ngeikaikara ngeigua Mwathani anjira guku ti kuraikara ndirenda unyinire niguo ndaumire na rwimbo rugaga Ngai niaroka gwika undu mweru. Yes. Nindiroka gwika undu mweru ati mathiai Mwathani nyua thingu murere mboro ngiike gongona mathiai Mwathani nyua thingu murere mboro ngiike gongona nindiroka gwika undu mweru nindiroka gwika undu mweru nacio imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai ndiroka kuriha imera iria ciarĩirwo nĩ itono nĩniĩ Ngai ndiroka kuriha tondu nindiroka gwika undu mweru nindiroka gwika undu mweru. Ngiina rwimbo ruu ngiuma karau nigetha riu tuke tuonane na Mr. Kamburi. It was not easy. Ndwari undu muhuthu muno tondu my brother nionire hihi ta niki giatuma no ndamenyaga kiria githiini wakwa. Yes. Tondu ndairwo uyu gutiguo wira uria ngurathimiire. Uma guku ukandungatire. Na ngigithie Nairobi na rwimbo ruu na Ngai niarutumire ruhiti muno na nindagithiaga micamanio hapa to hapa niguo twagicamanirie ngikimukora. Na do you know rwimbo ruru niruo rwale prophetic song niruo rwatumire CD ciambiririe. Yes. Ndaruinire 203 mweri wa 11 na mweri wa 2 ndirikanaga akina Mary Wambui. Yes. Akina Mary akina Githai Ajeni Muthoni. Yes. Makenjira this is our song. Yes. And a prophetic song. Yes. Makenjita. Yes. Makenjira na reke ngwire kuma mweri wa 2 to CD tukiambiriria aini uria magithecetwo ni ini no akimenya uria kwari kuru twai naga kaseti aka twaikaga ati na bairo ukainira mundu agakwira atiriri cokia thutha ugacokia thutha agakwira ta cokia mbere agacoka akwira na rwimbo ruu reke ngagura rucio ukaga rinari uye ukaga rinari ukaigua na niguo uma na hope na gakaseti ni waina nyimbo ta ithano guo ukaigua we discouraged uguo riria rwimbo ndaine rwimbo ruru CD cikiambiriria na ini Ngai akimarathima na Ngai agiturathima tukianjia kumagara tukaumagara no by the way rwimbo rwakwa ona ti kwendia ndendirie ta kuiguo ni rwarathimire ngoro nyingi muno Ngai akireka rukinye muno na rukinye ndumiriri no hakire ndo muita understandire ati rwimbo ruu ni rwa pointaga namba imwe Ngai niaroka gwika undu mwe ndierewirwe to ndacokire kumenya juice na Ngai aranjira rwimbo ruu nderekagiriria namba imwe kuri we ngwire Ngai niaroka gwika undu mweru no ndo understandire uria ndakwirire. Riu message ndameneanaga kuri andu no ndiamioire nie personal rwimbo rugikorwo ni werura ni nie riu niguo ndaharia raicire tondu thutha wa maundu macio ndioire rwimbo ruu tari rwakwa ndaruikiirie andu ni Ngai wauga niaroka gwika undu mweru no niwe ni nie nderagwo no ni ndaruribaire ngeinira andu nie ngigerera weru muingi muno tondu kuma ndarikia hau uguo kuina rwimbo ruu ngioka Nairobi ni ndagiukire na otoria muturire ukihana gikiona na mundu na ngikihika no maundu matiokire wega aca matiokire uria ndeciragia na marriage yakwa ni yathire handu na break na nitaiguire ruo muingi muno tondu oria ndatungateire Ngai na ndieciragia maundu ni mokaga na maundu Mr. Kamburi ni mokaga na muturire ni ugarukaga na woyage maundu utigake kuoya na mwena umwe
tondu nie ndatungatite Ngai miaka mingi na ndiciragia he maundu magoka no maundu ni mokaga na magakora andu na Biblia gutiri undu ukamugeni maundu mothe makoragwo ni ndiganiro ni gucokagirwo macokagirwo ni makindubirie handu hanene muno na ngigeikara itekuina kwa ihinda na ni ndakihikire na ngigigia twana twiri na kamwega givas gitigo kaire tukamwekera gatagwo blessing kaire tukagenagia muno ni gikeno kiago na ni kamuini muno Ngai arokara kainaga muno na ni ona tari ungiuka kanjirire mam na usalimiane na mam kana niambia na ujiangalie sana Ngai arokara thimo ke aria kari na arathime uini wako niguo na uini wako ndukorire thi buri niguo no tuike kirathimo hariko niguo ritwa riu riako ri niguo rikorwo niko kabisa yes kabisa kainaga gakenia ngoro yakwa riu gikate na marriage iyo ikirehe ambaga kurehe thina na kiria ona kiarehire thina muno ni ati ni wakimenya ni ndendete Ngai muno na ndiagithakaga I was very serious ni ndiahutikaga kirikagira muno nginya agakwiraga ringi ni urikagira muno ona he mundu umwe by the way wanjiririe ati riu we no ngiki no na mundu angikwenda ri angikuria ati tondu higo ciothe na ukoragwo cuguri ona nduri ona no twakuragia uguo twina kamita by the way na ndu wega kwenda Ngai nama no riu ona ithu twenda Ngai ri he handu hagikinyire tumiaka tugithianga na ria tumiaka twathiangire ri ndakiheo ciana nderirwo atiriri ndungiamba kuheo ciana more than 2 children tondu wakiria hau hena kwa complication ni giguka handu gikiuga it is okay ndina thina na tutu ni twega no riu nake muthuri ndakiguire uguo akiuga ni agikorwo kunjiarira ingiri nie ni ngwetha mundu gukinjiarira marriage yakwa yabrekirwo ni uguo riu nie ngigitigwo na ngikiumiria ngirwo nawe no ugethe mundu no riu ndakimenya urata witu na Ngai ngimenya ni ngugithi gwetha uni Ngai ndureke nie mwathani ugitweke muthuri niguo ndureke nguturire tu na ngutungatire na gacokeria Ngai ngatho tondu thutha wa nduma ni utheri munene ona rebo na twainaga ni ndari na nduma nene muno ona hindi ndari so much frustrated ona hindi ndari na ulcers no Ngai akihonia na muthenya umwe mutumia umwe ri agiuka kigura karwimbo gakwa ga CD Ngai akimwira ni ona mwitumia uyu uraina haha uguo tamenya ni ariganirwo ni ni ngimwe ndariganirwo niki tondu riu ri bara ciaingirire gwake eciragia uhoro wa muthuri na bara akirigano ngimwira maniguo tondu hindi ria thina woka kana haro ona kimicii people does not focus mafocusaga he maundu macio ningi kimwira mwathani niguo ni ndetikira no kuma riu ndahoya undu ari uri kwenda tondu Biblia yugaga atia Ngai arutire oire ciana cia Isiraeli amarutire Misiri na akimageria weru-ini nigetha amarute na amatrain none kire kiari thiini wao na Ngai akireka mone nigetha mone uria Ngai amekaga niguo Aisiraeli na mone utugi wake na mone unene wake mathina ri ni mokaga Ngai mutumia uyu akiguraga CD akirwo ino ni ndungata yakwa wiri uyu ajokerere uguo Ngai tuguaga o tugiciragia twikwa Ngai tondu rimwe ri tumaga tukona ta Ngai tatariho tatari situation ni uri no Ngai akoragwo ho ona riri uragerera Ngai akoragwo ho na tiate kuga ndonaga anaonaga no ndietaga riri kukumachua nigetha maturity yaku ri ukure no mumenye no mutaukwo tondu nginya kiu Ngai ri ni kuri levels wanyita kwi levels kwi mundu taru ngigwa gikwira atiriri ni ahono ani hindi ahonoka mwakwire ni hoyaga kiria giothe ndirahoya ngaheo hau riu tondu wahonokire tene na we wahoya handu heagwo hau ri ngamenya we wi mwana no arona we nduri na Ngai tondu na kana riria gaciarwo ri kamba kuheo twaru na gukimirwo na tigo uguo ona he kihindi kana kau kanini gaku kauga ati mimi nataka mkate na ni ukugura mkate
kana nĩ ũkũgũra keki no he handũ hakinyaga agagwĩtio kamwĩra kwĩna ngima ya mũrara mamu akamwĩra atĩrĩrĩ enda ũkure hiyo ngima nĩ kũrĩ levels niĩ hoyaga hau ngahingĩrio rĩu agũtua nyeni we ũtũraga ũhoyaga nĩwanyita tondũ we nĩ ihinda rĩa kũrĩa rĩu nĩ wagimarire nĩ gatheri tũbebe kamũkimo kega ũguo ona ũyũ no arĩũka haha reke ngwĩre nĩagakinya handũ ũkahoya ũgathiĩ karura thikũ 40 Ngai warĩa webu na wahoya ũgoka ũgekora ona mathĩna nĩ mwaki wakĩrĩria tondũ we training na nĩguo ndiaraicĩte nginya rĩu maũndũ marĩa ngereire ũmũthĩ ũyũ nĩ njĩkaga ithomo cia atumia ngamera mũndũ ndateaga nĩ gũkorwo nĩ useless mũndũ ndateagwo nĩ gũkorwo ndoĩ gwĩthamba githĩ ndũkĩnjũĩ we mũndũ ndateaga no nĩ gũkaga Ngai nĩ arawaga ndio kana nĩ Ngai kana nĩ ngoma toro na ngoma no Ngai onake nĩ etĩkagĩria tũgerere gũthiĩ ũguo nĩgetha rĩrĩ ngakora mũtumia ũcio wateirwo mũndũ ũcio wĩiguaga handũ nĩ atui agatiga kwĩtatiganĩirio akamenyaga thĩinĩ wa werũ nĩguo Ngai agũthondekaga ũgatuĩka mũndũ nĩgetha ndona ũcio ũngĩ ti ũgatiga kuona ũyũ ona ndoĩ kwaria nĩkĩo gĩatũmire ũkamenya ita spirit nĩ kũrĩ maroho maikagio magũthũkia ona mũthuri ũcio wakwa by the way na nĩtwaragio mũthĩ nĩtwaragia mũno na nĩndĩmwendete na ndirĩ no nĩ njũĩ nĩ ngoma yaingĩrire tondũ ngoma ndendaga hĩndĩ ĩrĩa andũ me hamwe ĩyo nĩ demonic agenda ngoma ĩngĩmenya kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku yendaga nĩgetha ũtuĩke separated na Ngai nĩwanyita ũguo rĩ ngoma nĩageragia kũgeria nĩgetha separate andũ kuma wendi-inĩ wa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ manyitana Mr. Kamburi Ngai nĩakomandaga kĩrathimo nginya mũciĩ na nĩ ũkarora wega andũ arĩa makoragwo ndũĩ andũ meguaga atĩ ũyũ nĩathirwo nĩ mũka hĩndĩ ĩrĩa andũ marauga ũguo Ngai akoragwo agĩkomandi kĩrathimo tondũ andũ aya me ngoro ĩmwe no rĩrĩa wauga we ndũkwenda gwathwo na niĩ ndigwĩka atĩ na niĩ kĩ nĩwanyita mũkoragwo mwĩ separated na Ngai ndangĩrehe kĩrathimo rĩu rĩ Ngai nĩageragia na agatũma maũndũ mamwe moke nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩna ũguo niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngenagĩra Ngai mũno na nĩguo ndaumire kũkũ ngĩthiĩ Naivasha ngerwo thiĩ Naivasha wacoka Naivasha ngĩcoka o rĩngĩ ngĩigua njoke Naivasha na andũ aigana atatũ makerio nĩ Ngai coka kũrĩa warutagĩra wĩra kũu nĩkuo ndĩrenda ũcoke ũkandutĩre wĩra he wĩra ũtarĩkĩtie ngiumagara ngĩrora ya Naivasha mũndũ ũyũ akanyamũ hĩndĩ ĩyo nangĩ ũngĩandorire ũguo nĩ ũngĩanjiguĩrĩire tha ũngũrĩre nginya gĩkombe gĩa cai nĩ ũngĩanjiguĩrĩire tha nĩ tondũ wa ũrĩa ndahanaga no rĩrĩa ndaiguire mũgambo wa Ngai ngĩathĩka ngĩthiĩ na thutha wa ihinda inini ngĩambĩrĩria kanitha no rĩu tondũ nĩ ndĩrambĩrĩirie kanitha rĩ nĩ ndambĩrĩirie na kanitha no challenge ĩrĩa ndĩ nayo rĩ ndirĩ ndĩrapick tondũ wa mbere ndirĩ instruments ndagĩthiĩ ũguo tũgũcigũrĩra haha ndathiũra ũguo na mathĩna makwa na maruo maingĩ ma ngoro rĩu nĩ ũrona kũruci mũciĩ mũndũ wendete Ngai agĩthiĩ andũ makauga atĩrĩrĩ nginya wakomona nĩguo wendete Ngai ngĩmwĩra inyuĩ niĩ ndĩ wĩra wa Ngai ndĩ mũro wa Ngai wa wĩra no ũrĩa Ngai angĩenda na niĩ rĩ ndahoya grace I pray for more grace tondũ ti niĩ wa mbere kũgerera aca na gũtirĩ mũndũ Bibilia-inĩ wandĩkĩtwo atarĩ general kanjĩra nũ ũrĩ wandĩkwo kũu Bibilia atarĩ kaũndũ ekĩte rora hana matũraga na maithori rora Juthubu endirio nĩ athioneri nyina tacũthĩrĩria Jakubu atũraga atungataga for 21 years 20 years nginya mũtumia ũrĩa ũkũhikagio kerwo ndũkũhikio ũyũ nĩ ũrona gũtirĩ mũndũ wĩ Bibilia ũtarĩ history kuma kĩambĩrĩria rora Sara wa Ibrahimu rora Daudi who am I then atĩ ndingĩaga story atĩ ũtindage na kaũndũ kau ngoro-inĩ nginya Mwathani tacũthĩrĩria kwanja hũrũra mbara mwĩrĩ
Rĩu no ngĩgĩciria ũhoro wa Mwathani rĩ ona to ũgĩkire biũ. Atwĩrĩirwo nginya mata. Akĩrumwo. Matharaũ. Agĩthĩcwo na itimũ wa komu. One. Akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ. Imagine. No ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ akoragwo aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo. Kwa Ngai. Kwa Ngai. Na akiuga ndĩragerera maya. Atoririe gĩkuũ na kwa ngoma. Nĩguo. We ũkĩrĩ ũ? Niĩ ngĩrĩ ũ? Na akauga nĩndĩkũhotithagia. Ndĩ hamwe nawe. Until the end of the ages. Ndĩ hamwe nawe. Ũguo marĩ ũragerera rĩ. Tiga kũmaka kwĩ mũndũ wĩ hamwe nawe. Na ndagũgũtiga. Rĩmbo njugaga hamwe naniĩ, hamwe naniĩ, hamwe naniĩ, na ndakundiga. Ona ikonde ici cia mwĩrĩ wakwa, ona ingĩthira nĩngona Jesũ. Ũcio nĩwe no augire ciugo icio. Nĩ Ayubu. Akiuga hamwe nani ona korwo mwĩrĩ ũyũ gwathira na nyama ici ciakwa. Ona maandĩko macio maugaga ona ikonde cia mwĩrĩ wakwa cingĩha. Cingĩha. Gwĩkwĩha. Nĩ gwĩkwĩha mathĩna makeha. Na mũndũ ũyũ Bibilia yugaga Ngai nĩamũrutagĩra. Gũtirĩ mũndũ mũthingu and blameless. Ta Ayubu. Ũguo we ũkĩrĩ kũ? We ũkĩrĩ ũtuanagĩre cira. Tondũ kũrĩ andũ matuanagĩra cira. Mona mũndũ kana nĩwagerera maũndũ magagũtuĩra cira na ngawehirie. Ayubu nĩ gũkĩhiehĩtie. Tondũ mauga atĩrĩ ũũ na ngakĩ na ngamathĩna macio na ngahe andũ. Mũndũ ũgwĩtwo Ayubu rĩ, nginya Shaitani mwenyewe nĩoĩ Ayubu arĩ mũhonoku. Na nĩkĩo ũrona ti Shaitani waumire na ũhoro wa Ayubu. Nĩ Ngai waumire na ũhoro ũcio. Akĩmũria nĩ wanyonera. Nĩ wanyonera. Atĩ tuma point nĩ atĩ ona ikonde cia mwĩrĩ cingĩha. Nĩngona Jesũ. Kona Jesũ. Destiny yakwa harĩ ĩbangĩirwo no ngamĩona na no ngenyitithania nayo na Ngai no agatũma gacĩra na no agatũma kamweke kau connection ĩyo. Nĩwanyita eti ona maũndũ meha ona mathĩna moke mwena na mwena ona ũrigicĩrio Ngai nĩagatũma na nĩakahingia kĩrĩkanĩro gĩake we nawe. Tondũ thikũ atĩ ndiroĩ nĩ tũgũcemania, ndiroĩ nĩ ũkũnjĩta, ndiroĩ Mwathani nĩagwĩkire wega ũũ. Ndiamenyaga wĩra ta ũyũ ũraruta wa gũkinyĩra andũ aingĩ wĩnaguo. Nĩwanyita? No Ngai agatũma. Ngai agatũma tondũ no gũkorwo niĩ rĩ destiny helper yakwa harĩa. Very true. Harĩa na no gũkorwo atũrĩte ugaga ngamuona kũ ndĩ haha. Nĩkĩo macini tũracigũrĩra gũkũ. Niĩ ndĩrenda ĩyo nĩyo challenge ĩyo ndĩ nayo. Nĩũgũcigũra. Ndĩrenda kũhunjia Ngai na wĩini wakwa ngathiĩ kĩwanja ngainagĩra Ngai kũrĩa stage ngĩmahunjagĩria ngeka makeca nĩgetha I fulfill my dream. Tondũ Jesũ githĩ ndagĩũka gwĩka ũndũ mwerũ. Ndũrekenia njĩkĩre ũndũ mwerũ angũrĩre macini ndĩmũhunjie. Niĩ ndĩrirĩirie mũhuro wa riũa. Ora ciĩho. Ciĩho. Amen. Sorry nĩ gũgũtinia. Nĩguo. Tondũ cikĩrĩ matuka-inĩ. Nĩguo. Kwĩna macini ciaku na kwĩna ngari yaku. Thank you. Ya gũcikuaga. Amen. Tondũ ũrĩgĩkuaga na imagine ndĩgĩkuaga nake. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Na nĩ tũrarĩtie hĩndĩ ĩngĩ na mũtumia wĩtagwo Apostle Ethiteri. Atĩ Ngai witũ rĩ tũngĩmwĩra ũndũ kana tũmwĩtie rĩ kĩndũ rĩ tena kũrĩha ciugo ciaku. Nĩguo. Atĩ nĩtuonaga ta ikara mũno no hau kĩanda haugaga atĩrĩrĩ no agũka. Amen. Amen. He kĩndũ waririe ũhoro wa training ya mũndũ. Nĩguo. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atwarwo werũ-inĩ rĩ nĩ tondũ nĩ mũrigiũrũrũkĩrie. Shaitani nĩamenyire nĩ wahonoka wĩ kairĩtu.
akimenya nawe gutwarana nawe mai mathanjiraga ati hindi ria urona muraika wa ni hari muraika wa gutuma obucie ni hari muraika wa gutuma umerie mai uguo wameria ni hari muraika wa gutuma ndukahingwo ni higa kuguru uguo noguo hena muraika uyu wa gutuma obucie ri hena wa shaitani uria wendaga wingirwo ni kihuti ritho oguo hena muraika wa gutuma ndukahingwo ri hena wa shaitani uria ungienda uhingwo uguo ngoro ina araika milioni 2 angai a shaitani no milioni cigana ni ndirenda wambe urore kugiganya na kuu na uhoro wa Ngai ungenagia muno wakwa mo tondu Ngai ndarihaga wega na uru ati ona ikarite muno no agoka niguo wendo waku ni kuhunjia Ngai no muiniwe niguo thina waku ni macini ta kigue we urenda utuindo tuhuthu twa mbeca nyinyi ndimokenagie tu nikiriria umukenagie tu ta igwe tuindo turi urenda turia tungigurwo ni mundu umwe haha umwe tu Ngai ni muheanaga indo ta icio niguo na ndangiheana macini nene cia mbeca nyingi cia kwanagirira maundu maria matagirire one akuime tumacini o tunini twa gutuma kiugo giake kiiguike na kimenyeke uguo ni ndira tutikanirie nawe niguo ati indo icio ni uguciona amen riu ri uguo ni fasha nduri undu ungi ureka nie ndiri undu ungi njikaga na ndiri undu ndireka aca no ndiraiguithirio riri nirio ihinda riri nirio ihinda na ndirauga ndina event ndinayo mweri 13 mweri uriku mweri wa November na purpose yakwa nie ni indo ndirenda ndirauga arata kuria mari ona aria marathikiriria nie ndirenda o indo ndungate Ngai ndungate tu mwathani nie ndiragwetia mbeca we cia mutumba kana nguo Ngai genduka kana cia mutu ndirenda cia mutu urenda kuhunjia Ngai nie ndirenda atiriri keyboard nyone ka muziki ati ndithiaga stage makanga na matere magoka tukaina kinya sare na atumia thoko ndathie thoko ngathie nginya tucagi gwi kundu gwitu na Naivasha kunyuagwo njohi na kuguo tucagi twana thiini riu ndina gakari ngathie ngaiga ka music makagia na hope andu acio magakena na ndanathie na kanginyitaga uguo ngathie ngakaiga hau uguo kanginyitaga ngakururia uguo ngathie ngauga I wish Ngai no ndathime nie tondu gikeno giakwa ndirenda gutuika gikeno kia Ngai otoria Jesu Ngai augire ati une mwana wakwa uria nyendete muno ona ni ndenda gutika Ngai akenage ni ni uko ndi muoyo Ngai agakena akauga atiriri ndina a representative thiini wa Naivasha ndina Pastor Margaret Komu evangelist ucio ni arani present Naivasha na agakenaga ni nie riria ndirathie na ngamwe ndikumureti down. That is my prayer. Wato mani ngone tha muno tondu ti andu aingi marenda uguo we urenda niguo ati nduri undu ungi urenda nie ndire urenda o kuhunjia Ngai ndenda kuhunjia Ngai urenda o macini nie ndirenda o macini icio nicio ndirenda ni uguciona etekio uguo ndakwira amen ni ndiretekia urabatara speaker cigana imagine igire na microphone igire na keyboard na ka mixture karia kanini ndirenda kanini ndirenda kindu kinene torio kahora wikaga atiriri ni kuri karia kanini kuri karia kanena nene niguo kuri kanena nene one uguo tungiuga kiria kinene ri ni kuri ona kia 500 niguo monekaga uguo abagiriria wano agathie tu gathi nduga we oni gukuru niguo riu ingiona kangi gatari wi wanu ndi wanu very true tondu haha ngirutira mundu wa kwira atiriri ni nguhota kugura kau kanini ni ngikena muno ndungimwira ngwendaga kinene kau kanini ri niko riu yes kau kanini gekundeithia muno tondu ndiuma nako ngwiciria na kanginyithia hangi ngwiciria
Ngai nĩarenda mũgambo waku wĩiguĩke nĩguo nĩgetha arwaru mahone one na arĩa matarĩ na mawĩra mone atumia arĩa matagĩaga ciana magĩe nĩguo through rũrĩmĩ rwa komu nĩguo niĩ nĩ ngũĩ hanini harĩa ngũĩ na no hote kuga hanini wa mbere niĩ nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai point number 1 niĩ nĩ njũĩ nĩ wendete Ngai ũhana Mĩrĩ wa Mbũi cio nake arikagĩra endete Ngai mũno Mĩrĩ ti rĩu ndũngĩmũngeria na Mĩrĩ ona ũngĩtũra hau ũngĩtio ũhane ta ũrogora hanini ũiguaga agĩgũkemea na nĩ ũĩ Mĩrĩ wa Mbũi nĩ ũĩ nĩwe ndandimayaga niĩ ndonaga Mĩrĩ wa Mbũi akĩina ũguo ngaigua njuĩrĩ ciathambũrũka ngauga niĩ ngende kũina ta ũrĩa ngende kũina ta ũrĩa that voice na kũina wega Mĩrĩ nĩ ndungata ya Ngai nyendete aromũtũria ahadi ya Bwana ainie rwĩmbo ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele ni ya ndio nĩkĩ ũrauga Ngai angĩromũrathima na amũtũrie wendo-inĩ wa Ngai gũkũ nĩetagio mũno nĩ andũ na niĩ ndiendete Mĩrĩ akanjĩra ndegũka na nĩ mũndũ busy nĩguo very busy anjũragia ũkwenda njũke rĩ na Mĩrĩ nĩ andũ arĩa mendete Ngai mũno ti rĩu ndũngĩmũngeria na Mĩrĩ nĩguo nĩ rĩmwe ndĩmwĩraga wĩna rĩngĩ nĩ ũrikagĩra ona nyĩmbo ici ciake we ndũraigua atĩ nitaingiara ngoro yake na sifa moyoni na nona Mĩrĩ mũtiaragia ũndũ ũngĩ tiga wa Mwathani onake nĩguo niĩ ona niĩ tatakĩrĩ twaria niĩ rĩ nĩ ngũhoya Ngai nĩguo ũhunjie Naivasha mũno nĩguo nĩ ndĩrokĩte Naivasha harĩa atumia maragitĩte handũ harĩa hetagwo Ngatia gacagi karĩ o hau bara-inĩ kayore kana ku kamara matu njati kana ndĩrokĩte harĩ mũtumia warĩ na mwana mũhĩu na nĩ acokire agĩteithĩka na no harĩ bamĩrĩ ĩngĩ marĩ na mathĩna maingĩ mũno mathĩna ma kĩmũcitu hau na nĩ macokire makĩona Ngai na njĩra nene mũno tondũ kwao guokaga nginya ndino cihũrage marĩrĩ na gũtiurĩte wona ũguo niĩ no ngwĩkĩre hinya wa komu witũ ũhunjie Naivasha nĩguo wa kerĩ wa komu nĩ warĩ mũtheru mũno nginya thaa ici wakĩrĩ ũgũkenga nĩ riri wa Ngai wa gatatũ niĩ ndirĩ ndona ũgĩthiĩ kahora nĩ yakuku watũraga wĩ mũndũ busy na reke gombe tũririkane rĩrĩ andũ arĩa twatũraga nao tene ta maka nĩ tũrabatara gũcokeria Ngai ngatho wa komu ithuĩ tũkĩrĩ muoyo he mũtumia warĩ mũrata witũ mũno wetagwo atĩa Jesũ nĩwe ngoya tamenya nĩ athire mũtũrĩre-inĩ wakwa ndirĩ na ndũnjũthĩrĩirie tiga we mwathi wakwa rĩrĩ nĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩ ndakũgoca maũndirikanaga Saitani agĩconoka etagwo atĩa mũtumia ũcio mũrata witũ mũno etagwo Wanjirũ twamwĩtaga ngo yakwa Jesũ nĩwe ngo haya mũndũ ũgwĩtwo Edithi nĩ arahurũkire Edithi rĩ wa Macharia tũratũraga nake na Macharia nĩ arahũrire thimũ hoĩ Macharia nĩ tuonanaga nĩ mũrata wakwa Edithi nĩ arahurũkire Edithi tũraikaraga nake Naivasha nĩ ndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi we ũrĩithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩ ndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega na tamenya akua atahingĩtie ũrĩa arendaga na githĩ matiakinĩte na mũthuri wake one na mũtungatĩri Macharia nĩ tũraririe hwaĩ tũrakĩrĩkanĩra nĩ ũgũka nĩwe rĩu ũnyitĩte role ĩyo ya nyĩmbo icio tondũ nowe wagĩcapotaga mũtumia wake nĩguo kwĩna andũ
kwina andu twaturaga nao tene a Mary Githinji mekuo. Mary Githinji ona Anastasia Karanja. Karanja tũndararaga gwake agakarara gwakwa. Ngai mũthemba mwega. Kahũra. Kahũra niĩ ndirathaka nawe. Ũke gũkũ. Watch. Cio nĩ arata itu atene. Njoroge wa Ndũndũri. Akoka yore nĩ agire studio ya kũhũra live. Aya. Studio nene mũno ya kĩrathimo. Nene. Nĩ mũrata nĩ ndĩmũcerera. Kũu kwa Njoroge wathiĩ rĩu kwa Satawe. Eraga andũ ũthiũke na nyĩmbo wĩine. Tia. Ko tondũ tumĩte kũnene na. Tumĩte kũnene. Njoroge wa Ndũndũri umĩte kũnene mũno. Andũ angĩ me Rũraya a Ndicũ. Ndicũ. Ndicũ nĩ ndĩmũĩ. Twĩna arata aitũ a Esther. One. Mwangi tũrarĩ nako nĩ karokĩte nĩ karata gakwa mũno gathuri kau. Na karathi gakagũrĩra mbũri. Na ndandĩ ĩngĩ yetagwo Sarah Irara. Sarah Irara. Acio othe na etagwo atĩa madamu ũyũ. Ngai ariganĩra nĩkĩra nĩguo arĩ mũrata wakwa. Warĩ mũirĩtu mwega mũno wekinyĩte. Wathire na kũu. Nancy Wanja. Kinya Nancy Wanja. Ni Nancy Wanja ndĩraria ũhoro wake. We Nancy we. Nancy waga kũhũrĩra thimũ na nĩguo twaikaraga nawe harĩa. Imagine. Tukagũraga cai ga 10 tukanyuanĩra Nancy Wanja. Na menya ndangiuga atĩ mangĩrĩti othiĩ agacere mũthenya ũmwe kũu. Mwĩte mũtumia ta ũyũ oke. Njũke na niĩ nyone kũu mũikaraga. Na nĩguo mũhoete Ngai nake. Ona harĩ ũngĩ wathire. Harĩ ũngĩ wetagwo atĩrĩrĩ. Wanja ũngĩ wainaga nĩ rũriĩ-inĩ nĩ werũ-inĩ ng'aragu na nyota. Nũona tũng'aurwo na nyamũ ndĩani. Ndikai nyĩmbo ciana ino. Ndĩrakwĩra tũtangĩtũhũrĩra thimũ kwaria serious. Twathiaga Arboretum. Nĩkuo kuoyagĩrwo the number 5. Ikuoya. Nginya kuoya. Kwanza hĩndĩ ya Gathano twahoyaga ma. Andũ aitũ. Ona niĩ reke itheũke kidogo. Njuke na kũu nani njigue ũrĩa mũiguaga. Uga atĩrĩrĩ na ndũnamenya atĩ nĩwe nĩguo nĩ niĩ ndĩroka gwĩka ũndũ. Nĩ niĩ rĩu ndĩrendwa njĩkĩrwo ũndũ mwerũ. Ũyũ ndainĩire ndũrĩ na andũ nĩ mekĩirwo maũndũ merũ mũno. Ona andũ mainaga makauga ndathima nĩwe ndathimĩte no ndathima rĩngĩ. Niĩ ndĩrenda rĩu ndathimwo rĩu rĩa mbere. Elijamira twaĩ nake haha. Cio nĩ mũtungatĩri. Ndungata ya Ngai. Nĩ ũmwe wa nĩkĩo kĩigaga family. Nĩ mũrata wakwa mũno. Nĩguo. Elijamira Ngai akũrathime mũno. Amen. Acio nĩ andũ arĩa tumĩte nao kũnene. Kũndũ kũnene. Na tũkanyarirĩka. Mũno. Na njĩra nene mũno. Tarĩu ona mũini mũrata ũngĩ wakwa wĩtagwo Wanjirũ no ngũtuma. Ainaga. Akoragwo hazima. Andũ aitũ. Ũcio nĩ egũka. Mũini wainaga wega mũno. Nancy Torome. Ũkai haha. Ũkai. Hũrĩrai thimũ Nancy mũgũre. Nancy mũgũre. Nancy mũgũre ina rwĩmbo rwarĩ hit mũno rũinagwo. Rwĩmbo ahoi ngoma. Ahoi Ngai. Ahoi ngoma. Mani ũkai. Hũrĩrai thimũ nĩkĩo ndĩrĩkĩraga namba yakwa ya thimũ hau. Na reke ngwĩre nĩwona aini a tene. Nancy Kĩari. Nancy Kĩari. Ndĩrona Jerusalemu ĩrĩ kũraya ĩgĩũka ĩgemetio na ũgemu ũtarĩ woneka thĩ. Nake mũhikania gĩũka gĩgatũnjiĩra njinũke ndĩũka ũrahurũke. Twaĩ nake mena mũheshimiwa Mercy Nũngari na Mercy nĩ okĩte gũkũ na tũkaria mũno tũkaria ũrĩa twekĩraga tari na ũrĩa twarĩ na mathĩna maingĩ. Nancy Kĩari nĩ njũĩ nĩ egũka na ihenya ũrĩa kwahotekeka. John Kĩhĩko Kĩhĩko nĩ gathuri karata gakwa metha-inĩ ya Kĩhĩko nĩ ngũka. Ũkai Ngai witũ rekei tũrerane ũyũ nĩ wa kũmũ arenda macini cia kũhunjia na macini icio gwĩtĩkĩka na ũrege tingĩnina 150,000
Uyu na ngirigana nĩ mũiganĩte athiĩ ahunjie ithuĩ tũtikanorio ũkorwo wĩ hauma na no ũhote kũgũrĩra Wakomu speaker ĩmwe ya 10,000 mũikĩrie tũkũheana namba yake no ũhote kũmũgũrĩra CCL ngiri kĩbaũ rĩu cia no ũhote kũmũgũrĩra microphone 2 mũikĩrie no ũhote kũmũgũrĩra keyboard ka 20,000 mũikĩrie no ũhote kũmũgũrĩra ka mixer ka 20,000 rucia akĩrĩguo athiĩ ahunjie Ngai na amenye atĩ aikia kũrĩa memenyita rĩaga na ndakwĩra atĩrĩrĩ na ikia gatĩri-inĩ karĩa kanoru nĩ ũgũtonga mũno thutha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ okorwo Ngai etereire ũgũrĩre Wakomu ga speaker kamwe nĩguo iria rĩu rĩ mbere yaku rĩtuĩke njĩra very true very very true mũrimũ ũcio ũtũraga ũkũgiaga ũkumbe nginya na nĩ atige gũthiĩ na kũrĩa kwa ũrĩa kwa Ezekiel nĩeke ũguo one ũrĩa Mwathani ekaga tondũ Ngai nĩ atĩaga kiugo gĩake wanyita kũnyitĩrĩra ndungata ya Ngai na Ngai augaga nĩ onaga kiugo gĩake kũrĩ rĩtwa rĩake nĩona rĩtwa rĩu rĩake itheru no kiugo kĩu gĩake nĩ akĩonaga atĩ wakundia tũmaĩ no ũgakundia na tũtinaririkana mũtungatĩri Pastor Karanja pastor nĩ ũnũmbũyagia nĩ ũnũmbũyagia baba nĩ ũnũmbũyagia acegei ũndũ iondo ciakwa ngoma ndikwenda andũ ta kĩoneki mbere ya kaburi gĩkuũ kĩa Elisha kĩarĩ kĩega ũkai hũrĩrai thimũ ngwĩyaũra tũrarĩ nake arokire gũkũ tũraria ũhoro wa Ngai aracoka arathiĩ na no tũririkane ona aini aitũ arĩa matũtigire makĩhurũka mahurũke ũhoro marĩ arata aitũ Kamita nĩ kahurũkire nĩguo ndacoka kwĩrwo andũ ta Joel Iria nĩ mahurũkire marohurũka ũhoro a Gĩthaya wa Hana marohurũka ũhoro a Design marohurũka ũhoro Ngai aroiga maroho mao harĩa hagĩrĩire nĩ tondũ Ngai nĩ onire wega mahuruke ithuĩ tũtigwo na nĩkĩo rĩngĩ ũiguaga o ũkĩenda tu kwaria ũhoro ũyũ mwega nĩkĩo ũratindĩkwo itwarie tu nĩgetha at least ũkonaga kĩndũ karũgamia mbere ona rĩrĩ ũigĩtwo nĩkĩ we atakĩrĩ kwagĩra wagĩrĩte kũrĩ acio mahurũkĩte Angela Chibalonza rĩ Imachiti rĩ nĩ ũramona aini mahitĩte gũkũ thĩ guothe hwai na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũkadesire gũtungata Ngai ũkadesire nĩkĩo ũratwĩra atĩrĩ ũkai na angĩ moke maiguĩke marie ciugo ciĩ muoyo tondũ ciugo cia Ngai ciĩ cama na ciugo cia Ngai cihana ũkĩ na rĩkorwo Ngai atũteithia tarĩu aini a tene rĩ nĩona substance ĩrĩa marutaga atĩ ona nyĩmbo icio ithiaga ũgakona nĩ ciarurumũka nginya ũmũthĩ tarĩu ũngĩona rwĩmbo rwa kiugo kĩa mũico rĩ rwĩmbo rwĩna mĩaka 21 years ago na nginya ũmũthĩ ũndũ mwerũ wĩna mĩaka 18 na nĩ ũrarũigua media-inĩ rũkĩhũrwo githĩ ndũrakĩona Ngai tu agatũma akaririkania andũ tondũ nĩ twahoyaga na tũkĩra nginya inĩ arĩa mareyũkĩrĩria atĩrĩrĩ na rĩkorwo onao rĩ reke marikarikĩre thĩinĩ wa wĩini wao matigio kũina marikarikĩre na Ngai witũ rĩ nĩgetha kiugo kĩrĩa marĩrutaga rĩ gĩgatuĩka gĩa kũrathima andũ na gĩgatũra ngatiga kũina rwĩmbo rũrahiti mweri ũmwe ũkona nĩ rwathira mĩeri ĩrĩ Ngai witũ na tũtingĩriganĩrwo nĩ Njoroge Mĩrigo thĩ ima we by the way atũraga atĩa mũrata ũcio nĩ mũrata witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ Rachel Njeri imagine ũrĩa wĩ kũrĩa UK nyĩmbo thaka nĩ by the way ndarĩ vani wa nyĩmbo ciake mũno mamwambithirie Jesũ nyitana guoko andũ ta Henry wawe rũngiraga ngaita maithori ũcio nĩ tuonanaga nake mũno nĩguo Ngai marathima ũkai gũkũ
na tumere atiriri ona ta riu ri uhoro uyu wa digital ri ni watumire aini atene makue ngoro muno tondu mati uhoro wa digital riu nuona o riria makomire nginya nyimbo ciao magikoma awara wa ngoma wara wa by the way aturaga wara ari okuo ria kwao Ngai witu angirwo marathima na maririkane na hau digital no nyongerere njuge atiriri njuge tiothe tiothe ni anini muno one aingi ni tutwaranaga na mahinda niguo mokire ona aria makomire he maandiko maugaga ati ona murwaru na cucu wa njoka one ni oi mahinda mamo mahinda maya ma digital tondu thaa ici turona mbia through riera niguo tondu riu cassette na CD ni ciagithiri one aini acio othe ni aitu niguo na tutingi mamena niguo no rio utaramenya gacira kau tukamwira one inyuranyita riu ona uguo niguo muno mabatie gumonererio tondu undu ucio ri ti muhuthu he mutumia ungi wetagwo ndwara kuo one oinaga rwimbo rwitagwo koina ruru no kaina iguru rurimi ruru rugakira kamuinira iguru kwa baba ruriri ciothe ciunganite nginya wa muthoni ni nguhuha coro niguo Juthubu akiendeka niguo wa muthoni kuri andu ta metagwo Njaramba Njaramba he rwimbo mainite mena muthuri witagwo Father mau rweragwo maundu mega mari njira ndiraigua Jesu akiuga Father andu motorako mari okuo awa mucii gacungwa wa mucii agithingithia kamurigo oh my god Elisha mutumia kiririra Elisha acio thia kiri andu aitu atweka Ngai ni ara tumite na guciria riri ni turi ni ndiga rimwe na Kimani Thomas by the way ndio Kimani ni arwarire na agiuka kuona na Ifasha ni ndio kana guko hau ukwenda ona ni nguthi kumwona tondu ndiari kuo hindi iyo ona ndiari kuo ni tukumenya uria tugwika niguo tugathita hau tukona muthuri ta ucio kamenya kinyua thimu turari nake okay na actually ni ndimutiriti mutungatiri Arumas wa Nderi yes ni murata ni twaragia ni tuonanaga muno ona oni njuni meguka thiini wa mwana Catherine Waititu Catherine Waititu kiugo dikarira yes ni mundu ugwitwo Wambugu Endraca one aciari makurerire na thina nginya ukiigana one andu marutite kwendia kaseti andu ta ani wa turuturu one kinya one kahora ukai magi wa Njomo magi turai nake yari okuo magi ni best yakwa muno na ara tutaririkana maturirikanie niguo mugatwandikira comment ini acio othe ni aini othe arata itu ria tumite nao kunene aria tugucoka ati ni murikoraga ni moka one niguo toguo muonire wako moka niguo riu ri o tukimaririkanaga ri ke ngurie kiuria giki njuria no wega kiuria gitikiohanagirwo ona tukihunjagia ri ndu turi o guku thi ni na thino niyo shaitani akoragwo na thino noyo Ngai akoragwo na noyo maundu maria mega makoragwo no wahikite na gwagithio guo gwathire tutingiruma mundu Ngai angikuhe muthuri uria wi waku riu ri maundu ma Ngai ri ingikiraga niki yes tondu Ngai niwe oi future ya mundu ndwire mwe ni twithimagira maundu
na mundu witu twi mundu muingi muno ni ngenda kuigua uria mwathani ekwenda agenda ri ni ndire na thina no wega kũriũgwo no wega kũriũgwo wa komu tondu ithuĩ tũrĩ aciari one ithuĩ tũtirĩ anake tũtirĩ athuri anake kana we wĩ mũtumia mũirĩtu rĩu ithuĩ tũrĩ atumia na athuri nĩ tondũ rĩrĩa mũndũ agĩkinyire mĩaka 40 rĩ auna rĩ mĩaka 50 nĩguo niĩ rĩu niĩ ndĩ mũthuri mwanake niĩ nĩ njeherete haha anake rĩu biũ rĩu niĩ ndĩ mũthuri na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda meciria make makindĩre na makindĩrie tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe my sister gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana ũhoro wa Ngai wĩna mũthuri waku hau gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũheana ũhoro wa Ngai wĩna mũtumia waku hau na haha no ũkohe mũthuri wa mĩaka ta yaku mũthee gũkũ nĩ njethagĩra rĩrĩ Wambũi no akwĩre gũkũ nĩ njethagĩra atumia athuri nĩguo na nĩ njethagĩra athuri atumia ũngĩrora thimũ yaku ũngĩmaka mũno na nĩ ngũmĩrora ndakwĩra nyandĩkagĩrwo message rĩu mahĩtia ma atumia nĩ ũndũ ũmwe Igua mũndũ aje kwa niĩ ingĩ na mũthuri ũtaranyua mũthuri nĩ ũkaga tene mũthuri ũtarĩagaga ngiri anjia kũmwĩkĩrĩra mawatho na atarĩ arona no nĩ harĩ ũndũ ndĩmeraga mũthuri aheanagwo nĩ Ngai na mũtumia aheanagwo nĩ Ngai tondũ mũndũ ũcio ti wanyu na mũtirĩ anyu no nĩguo na mũtirĩ nginya rũĩ rĩu haha no hakorwo hena mũthuri na tondũ ũratheka na itherũ ta Sara erĩtwo nĩ ekũheo mwana mũkũrũ haha no hakorwo he mũthuri mama atũrĩte aigĩirwo mũtumia nĩ Ngai na nĩwe wakomũ nĩ ndera we ndakwĩra ũguo wakomũ nĩ ndungata ya Ngai wakomũ nĩ ngombo na ndungata ya Ngai no nginya tũrĩheana namba yaku gũkũ ndĩragwethera macini na ngwethere mũthuri tumĩte kũrere kairĩtu tumĩte kũnene by the way niĩ ko nĩ ndĩ ũhoti na ti ko nĩ ndĩ ũhoti nĩtakũsupport thengio tarĩki 13 November igongona rĩha nĩ harĩa Kĩbirũ Inn Hall Naivasha ndĩrenda gwĩkĩra hau gataũni tondũ nĩ ga center na kanitha ĩ handũ hanene hetagwo Kayore rĩu ngona hau taũni nĩ hega nĩ tondũ wa mĩũkĩre ya andũ ũguo kanitha ĩho kanitha ĩho ĩna kanitha Abundant Grace Evangelistic Ministry Kayore tarĩki 13 tarĩki 13 November atũga nyũmba ĩyo ĩtagwo atĩa Kĩbirũ Inn kũu Naivasha town nĩguo wĩna igongona rĩa gwĩka kaharambe ũgũre macini mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga mũtumia wetagwo Wakomũ nĩ mũrata wakwa mũno tumĩte nake kũnene ndarĩ ũhinga ndarĩ itherũ na nĩ endete ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani Jesũ tarĩki 13 mweri ũngĩ tũrathiĩ nĩenda kũgũra macini cia kũhunjia Ngai nĩ mũini nyĩmbo ciake nĩ waciũĩ atĩ nĩ ndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ na rĩu rũngĩroragwo atĩ kiugo gĩakwa kĩa mũico no Ngai wĩ nakĩo ũngĩkorwo wĩ hau mana no ũhote kũgũrĩra mũtumia ũyũ nginya kajaki ka ciringi 50 mama nĩ tũgũrĩre Wakomũ macini ici tondũ arenda kũhunjia Ngai gũtiramakania wĩkũ kana wĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wanarathimwo nĩ mũtumia ũyũ na nyĩmbo ciake wĩ diaspora nginya aini arĩa twĩ diaspora arĩa twĩ gũkũ na twĩna ũhoti wa gũsupport Wakomũ nĩ tũmũsupport nginya ahunjia namba ya Wakomũ nĩ 0723 31 44 08 0723 31 44 08 iyo ni namba ya Wakomũ na no ũkorwo ndũrĩ na kĩndũ biũ tu no ũmũhũrĩre tu ũmwĩkĩre hinya ndungata ya Ngai nĩ ĩrĩ maguta mayo maandĩko ma Ngai maugaga rũrĩmĩ rũrĩ hinya wa gwathĩrĩria mwene muoyo na gĩkuũ Wakomũ nĩ ndungata ya Ngai no wende tu agwete kiugo igũrũ rĩaku mũhũrĩre thimũ ona no wende anyue tũmaĩ
namba yake ya thimå nä ä yo bata no kå hå raga thimå njega cia gä tä o tå må support we wä hau wä må thuri ona we no watigirwo nä må tumia waku na no ko mä aka yaku nä ta ya må tumia å gwä two wakomu må hå rä re thimå mwä re wakwa mwä mwega nä ndä renda gå kå hikia na niä ndä må honoku Jesu nä mwathani nä njä tigä rä te Ngai na niä ndirenda ciana ndärenda må tumia nä å wakomå haha no korwo wä rå raya ndå rä gå kå menya å rä a å gwä ka okena na kå u å tå må kå nene må no we å guo å ratheka hau ndä rakwä ra maå ndå marä a nyonete gå kå rä u rä å kwä ra andå a Naivasha atä niä ngwenda kå mageithia må no andå a Naivasha na nä ndä mendete tondå nä manyendete na nä manjiå kä tie må no njuge Ngai amarathime må no na nä ndä meteire igongona rä u rä a mweri 13 Novemba na å rä ingä ra andå atä rä rä nä atä twende Ngai tondå Ngai witå nä mwega mena kiugo kä a må ico na twende Ngai na meciria maitå na tå må kenagie tu tondå å guo no gwendaga gå tirä rå ngä Ngai endaga ta kwendwo twä kage å rä a må kenagia na tå må kenagie tå ikareke tå iharä irie nä guo tondå matukå maya nä marä a mamå thia ndå maikare makä menyaga tä gå kå thä nä ahä tå kä ri makamenya atä gwe kå rä a tå thiaga å guo na mathä na rä matigatå me gå igue atä no woe må kanda å keite å gä e na hope na å menye atä ona tå mathä na tå rä a å gå cemania natuo rä iwanothe tiwe wa mbere Jesu witå agereire hau na nä atoririe å guo ona ithuä nä tå gå toria nä tondå wa hinya å rä a twä tagia hinya mwerå na ngwä re atä Ngai kwa Ngai kå rä superior power andå nä maugaga caitani ndarä hinya ta hinya å rä a å koragwo na Ngai Ngai akoragwo superior å guo maya mangä mothe methe wa makinya maitå na gå tirä å ndå å ngä må rema maå ndå mothe nä amahota wake wä igå rå na rä a ndamenyire å guo atä å rä a ndungataga ena a higher power ona ago na hoi mä hiano no mathiaga makaigua we tiga kå hutia å rä a å rä a rä atungataga må ndå wä hinya må no ena hinya må ingä må no å rä a atungataga nä ndå rakä ona tå koragwo na superior power superiority ya Ngai hinya wa Ngai å rä a wä kaga maå ndå manene na nä kä o tå tå raga na nä kä o tå tå ragia å guo onawe å kinyä te må ico waku menya atä kiugo gä aku kä a må ico kä na Ngai tiga kwä hoka må ndå wa thä må ndå nä athiaga akahotwo ona å cio å rerä gä rä ra kana å cio wonaga no nä kå rä wä na kiugo kä a må ico å cio wakuonire atä å rä a ona rä rä a å teå ona rä rä a atamenyaga atä nä agoka thä he må ndå woneirwo nä Ngai mä aka mä ingä må no ätagwo kurusu 200 years nä kwarathä two nä agoka na Ngai akiuga ndä thiaga mbere yaku Isaiah 45 ndä thiaga mbere yaku ngaragania irema na tå thå ngå ri na mä rango ya kiuma ndä mä tuange na ngå he å tonga å rä a må hithe å guo kwä na å tonga må hithe kå rä andå a Ngai na Ngai nä we å ä kå rä a å rä nä wanyita akä mwe ndä thiaga mbere yaku Ngai ndagä thiä mbere yanyu amå må re irima na tå thå ngå ri amå haici harä a må tarä mweciria amå nyitithania rä a må tarä mwakä rä å guo må gä ciria tondå kwä Ngai wa ihinda rä ngä na kwä Ngai matu-inä wä kaga maå ndå mega na makå gegania iwe Ngai amarathime na meke wega nä ndageithia kairä tu gakwa getagwo Blessing Wanjikå ekå rä a cukuru Ngai amå rathime na nä ndä ngwendete må no nä ndä roka gwä ka å ndå mwerå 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 imera iria ciarä irwo nä itono nä Ngai ndä roka kå rä a imera iria ciarä irwo nä itono nä Ngai ndä roka kå rä a nä ndä roka gwä ka å ndå mwerå nä ndä roka gwä ka å ndå mwerå na niä nä ndä roka gwä ka å ndå mwerå nä ndä roka gwä ka å ndå mwerå athiai mwathani nyua thingu ä må rä re må rå ngie kä gongona athiai
igongona nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ nĩndĩroka gwĩka ũndũ mwerũ kĩndũ ndariganĩrwo Eke ndariganĩrwo mangĩkĩenda kuona music yakwa mathiĩ YouTube na Margaret Com nĩingĩamera no nginya na ndĩmere atĩrĩrĩ no ndungataga ũngĩenda gũkĩnjĩta njoke ngeme igongona rĩaku rĩ na njoke nyine rĩ nĩndinagia nginya keki nĩndinagia MC ciothe nĩ njĩkaga nĩguo na tũgatungata Ngai na Ngai akagocwo thiĩ channel-inĩ ya Margaret Wakomo Margaret Komo nĩ gũkora nyĩmbo ciake kuo mũshare mũraikĩre mũsubscribe ona mũhinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell nĩgetha ũndũ wothe ekĩra ũgakorwo wĩ wa mbere kuona na namba yake ya thimũ nĩ twamĩheana hau ũmũhũrĩre thimũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Jesũ kiugo gĩakwa kĩa mũico kĩna Mwathani gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũtumia mũrata wakwa etagwo Margaret Wakomo nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani tumĩte nake kũnene mũno tarĩki 13 mweri ũyũ ũngĩ ena harambee ya kũgũra indo cia kũhunjia nĩ tũmũgũrĩrei nĩ twaheana namba yake ya thimũ ũrĩa Ngai angĩgũteithia wĩke ĩkaguo namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka maũndũ mega nĩ tondũ etagwo Ngai asanteni